Tugithie na mbere na gukũrana njamba tugacera gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba thiini wa itura ria Muchatha. Guku nikuo turacemania na Wanjohi wa Ikombe uria ni wa rika ria Coca-Cola kana Korea. Ona thengia wa gukorwo atari maitho ni mukui nguthi wa nyimbo cia unduire. Tucere twaranirie nake niguo tuhote kumukũrana. Ai nyakenywa ne tokire goko tondo ne twetirwo tukiothoni tuketwenderie ya marito ria moire tutweciarire. Tukanyitwo ugeni muciini wa Wanjohi wa Ikombe uria ni mukuithia nguthi wa nyimbo cia unduire ona thengia wa gukorwo uhoti wake wa kuona ni urahotomire. Ciara ni kunene andare kwero habo nale Ayaya tiniaro lundeithie wanjiarire tiniaro lunde moreithio mwareithagiria gutuka amunda reithagiria njiro ya rugongo mwithaga. Undu wa mbere uri uramba gukũrana Wanjohi kana Munjeri naguo ni mwihumbire wake wa muthuru na mathaga ma unduire. Kuma muthuru na heke rinda kingi ndigite nyumba ndare mwone kugarukia ndaigua mwenjera mbeca iria ndacigurire kinya migathi ndagurire 8,000. Wanjohi ainaga nyimbo ici mari na nyakinyua angi thiini wa magongona ma kuinira anene ruracio ona kana ngurario. Haha agatumenyithia ati anainira atongoria aingi aria ni hamwe na president hau kabere Daniel Moi, Mwai Kibaki orondumwe na mutongoria wa ihinda riri Uhuru Kenyatta. Kuina ona ti miaka 20 tuinite tondu twambiriirie kuinira Moi tukiuma kwi Moi tukainira Kibaki riu ninge twakiuma gwi Kibaki riu twina Uhuru baba witu mwana witu. Na tutanamba guthie na mbere Munjeri akamba kuringithia rwimbo ruria ruramukirio ni nyakinyua. Gatondo kwa Uhuru wa Kenyatta uria utongoragia Kenya na ruthanju rwa rurimi Kenya itwe kaiguana nguthie Gatondo. Wanjohi araririkana igongona ria mwanya riria acerete mwena wa Kiruri kaunti-ini ya Murang'a kuria andu aria mari kiharo-ini macanjamukire na njira nene na makinyitanira nao thiini wa guthia rwimbo. Twari kundu gwetagwo Kiruri riu kuu nikuo twakiinire na ngikiuga riu nikarianwo hau niho nikwagira tondu twakitonya kiharo andu othe makiumbuka magiuka gutuinithia riu tugikimenya kuu ni twahota ni twakihotana. Ari mihango-ini ya wini na gucanjamura andu Wanjohi ni agire na thina wa maitho kuria arigitani mamuthimire na kumuhinyiriria aiganire amu gutire undu mangiamurigitire. Haha agatumenyithia ati wagi wa uhoti wa kuona ti muhinga hari uthii wa na mbere wake. Ngitwarwo Kikuyu ndathimwo ri meri ciana ciakwa cierirwo maya tiga igutinda mugiitanga mbeca matiri undu megwe ndangikira mewani ndangithinjwo riu muragiitanga mbeca ciake mwire yaiganire nie na nie ngikiiganira ngugika atia na hindi yo manduraga ndararaga ngiurura nyumba eno njigireire moko mutwe ni uria manjatitie. Acia Kikuyu ni makiheire ndawa ngitiga guturwo riu kai matituraga ino wikirite umuthi ti mundu uthire haria ndiro-ini akurutira. Aca ona gutire uwi kuria njigaga na kuria njigaga ona ndingienda mundu athia agacihutie egugicibogojania na bogojania ndihota kungania indo icio riu no nie ndiigagira no nie ndirutagira na riu ni njui ino ni ya gitiri na mucibi undi naguo ni wa gicani uyu ni ungi twetaga munyoro tene hindi ya tene na migathi iyo riu ndigikirite.
Nyakinyua arunake makauga ati Wanjohi ni akoragwo na itemi nene hari gikundi kiao kiria makoragwo magicanjamũra andu nakio. Tutwaranaga uhoro ucio wa kwamukiria no uhoro wa kumunyita guoko nigetha akinye handu hau hegukibatarani haria egukibaratananitie na haria hegikero uguo ngamuteithĩrĩria uguo. Nĩ wega tondu riu amukia ithu twagwa no nguthia na nie ngaina riu uguo niguo tuthiaga mukoia koya ake uria umena ake ni anyitaga rwimbo ruu uria rurathie riu nawe mugagitwarithania hamwe. No ona thengia wa Wanjohi gukorwo agicanjamũra andu na nyimbo mari hamwe na arunake gutire maundu manene mangirahira. Tutire kindu tuonaga mathina tukoragwo na maingi tondu tutirakiheo kindu na ni tuthire rwimbo ruu na tukuinukwa uria tuthi riu tiga ngari iria tukuire ri wainuka ugukiria ki riu ningi ongo ni tanie mukuire ona murakiona muci uyu wakwa uri ugitarie kai nie ona no ndigithure gathimindo. Ona thengia wa gukorwo ni ikangitie matuku no hoti wake wa kuona kuhotoma aigite mururi wake no uguthie na mbere na kuriruka. Rwimbo ri ni ngatiga riria ngagithie kaburi-ini no itathiete kaburi-ini ri ngugitiga niki na ndiraremwo ni guthie na ndina mbuthiga ciakwa cia kunyita moko tugithie kuria turathie. Ukuithia wa nyimbo na wiruteri wa Wanjohi niguo ciongiririe tukorwo tukimukũrana na agakorwo ari kionereria kiega hari ukuithia wa nyimbo cia unduire. Wa Kenyatta urio tongoragia Kenya na ruthanju rwa rurimi Kenya itwe kaiguana kuthie gatundu ae kuthie ino uguo no uguo. Ona thengia wa gukorwo aikangitie matuko na uhoti wake wa kuonekana tohotomete Munjeri augite mururi wake wa gukuya nyimbo no uguthie na mbere na kuriruka. Augite ati ona guthie atia kana atia guthia rwimbo ndetiga umuthi tugithie na mbere na gukũrana njamba tugakũrana Munjeri. Nũngari wa Mbui, Njata TV. Njata TV oe na itherũ no ta riũa rĩkĩratha irĩma oe na itherũ